Mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magiriire na maria ma uthiku ni akahonokia moyo wake atume iture. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai nitukwira handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumuimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona no ndu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagirire twikage uu hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite mumite moko make na kumugoca muno toria kwagirire gwika na guthikagiriria horo wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha inyuothe muri haha muge mohoro maya tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru. Ni tuge ou ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kuhitia tuhititie njira yaku tugatura ta mburi ciurite niturumirire muno maundu ma ngoro citu ona meririria macio nituhitie maathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirwo ni gwika na nitwikite maria tutagirwo ni gwika na ngoro citu itire handu itarwarite no riri Mwathani tuiguire tha ithwe hia nyamariku ngaikirira aria mekumbura mehia mao aria maheretwo ciokie kuri we toria werire andu na uhoro wa Kristo Jesu Mwathani witu na ningi ithe witu witha muno tondu wake tikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumirire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamurwo rigocagwo. Twagugatha Ngai tondu wa tha ciaku Nella camera c'è somo corrita Alleluia, Alleluia, Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru uria tuna mundu muya kuno makiria na thiganu wake ature muoyo na nigura ndugata ciaka inya na thani getha ibira nciria andu ake aria maerete na ma ni makirwo mehia mao na merio ni okio na ke mehia ma andu aria othe maraga na ma na niga metiga yoro ka mutheru matana mathangania ni undu ucio tumuthaithe tumutwire na ma na twiro wake mutheru ni getha maundu matwika indino mukenie na ningi atumithire itu na matuko matigaire tukumithira na magiriru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu Yesu Kristo Mwathani witu. Ithe witu uri iguru amaki waku uke ora wendete we reka gukuthi watareka ku iguru muthiri cia gutuigana na twere mehia maitu utareka ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Mwathani tumurairo moshito Ngai ha gutuhonokia ithe witu arogocwo ona murio noria gutarire noria gatwika igo ciothe tene na tene. gocai Mwathani Ritwa ria Mwathani rirogocwo. kwaya rwimbo Inningenaga mono Yesorania Yawe utare Guardata Werina idosone Jadile dodo Hati wapu
Bwana asifiwe. Reke tuone tuthome ithomo ritũ rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43 twanjĩrĩirie hau kamwari ka mbere na mabuku maya manyitithanie nĩ karatathi ka 857. Isaia 43 from there verse 1. No rĩrĩ rĩu we Jakubu, Jehova ũcio watũmire ũgĩe muoyo egũkwĩra ũũ, ona we Isiraeli rĩ, ũrĩa wakũmbire ekuga atĩrĩ, menya wĩtigĩre nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ ngũkũũrĩte, ningĩ ngwĩtĩte na ũndũ wa gũkũgweta rĩĩtwa rĩaku. We nĩwe wakwa, hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maaĩ-inĩ ũkĩhĩtũkĩra kuo rĩ, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, ona ũkĩgera njũĩ-inĩ rĩ, itiga kũrindania, ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ rĩ, ndũgacinwo nĩguo, ona kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, o we Ngai mũtheru wa Isiraeli, na nĩ niĩ mũhonokia waku, nĩheanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kĩndũ gĩa gũgũkũũra, ona kuo Kushi na Sera ngakũheana ithenya rĩaku. Kuona atĩ nĩ ũtũire wonagwo ta wĩ bata mũno nĩ niĩ, nĩkĩo wĩkĩrĩirwo ona niĩ ngakwenda. Tondũ ũcio nĩ ngũneana andũ aingĩ nĩ ũndũ waku, ona cio ndũrĩrĩ ndĩcineane oro ũguo ithenya rĩa muoyo waku. Menya wĩtigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Njiaro ciaku rĩ, ngacirehe ndĩcirutĩte mwena wa irathĩro, ona ngũcokerie ngũrutĩte mwena wa ithũĩro. Nĩ kwĩra ngera athigathini, nĩ kwĩra ngwera gathigathini atĩrĩ,
macemanie ona kuo guthini ndikwire atiri tiga kumagirira ariũ akwa ri tiga kumaginĩrĩra ariũ akwa ri kimathei moime kũndũ kũraya ona airĩtu akwa ri marehei moime ituri-inĩ cia thĩ ona o acio othe metanagio na niĩ acio ndombire nĩgetha riri wakwa woneke nĩ niĩ ndamombire ĩti-itherũ acio nĩ wĩra wa moko makwa. Hau nĩho tũkinyia ciugo cia mũthenya wa ũmũthĩ. Riũa rĩrokire kwara na ithuĩ nĩ wega tũkĩre tũgĩe nduru na Mwathani tũhe thayũ mathaa nĩ mũkuona ringai mũrango Ngai nĩ mũkuona Tũrũgamĩte ũguo tũnyitanĩre na Kristiano arĩa angĩ othe na tumbũre wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akauma kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoye. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩwĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe irimũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ũtũrĩithie tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũkũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tome thara ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thara itũ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa ũtatũ. Mwathani witũ
twagũthaitha ũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ithuĩ ũtũmĩte twendage gũkũhoya tũgitĩrwo na tũhorerio mogwati-inĩ mothe ona haro-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoye thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithuothe kanitha twĩtĩkĩre tũnyitanĩre na thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu nĩ hĩndĩ njega ũnyite ũgeni ũcio mũriganĩtie nake, na nĩgetha tũgĩthiĩ hĩndĩ ya gwĩthaithanĩra na kũhoera bũrũri ũkorwo wĩiguithanĩtie nginya na ũrĩa mwĩ hakuhĩ nake. No kamũgeithia ũmũhete smile nĩgetha nake agĩthiĩ mbere ya Ngai akorwo e mũkenu. Rekei tũrũgame ithuothe, nĩ hĩndĩ njega ya gwĩthaithanĩrĩra na gwĩtwara mbere ya Ngai. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ tũkũina rwĩmbo rugaga tiga warĩ mwena wakwa, na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ wĩrekererie mbere ya Ngai ũmwĩre tiga ũrarĩ mwena wakwa, Sunday twarĩ haha nĩma, na Ngai nĩ atuonekanĩire maũndũ manene. Tũkona Ngai agĩtũgarũra agĩtũhe maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩhoya. Lord, we worship
God, we have seen you working miracles, oh God. We have seen you transforming lives, our Father. We have seen you working Jehovah wonders, oh God. God, we worship you this morning. God, we came to tell you that you are wonderful, Jehovah God. We came to tell you that you are marvelous, our Father. God, we worship you in truth and in spirit, Father. We worship you from our hearts. Father, we were here, God, on Sunday. Father, Lord, we are here another Sunday, Lord God. I came more than in the Marwari. I came more than in Makauroka. I came a corner no more than you. The Quagera to Jehovah. No need that share receive all the praises, Lord God. We worship you this morning, Abba Father. Mother, you can't get it, Mahida Memo. At the Mawe Koma Kumwa than in the Marco. Mawe Koma than in Marco than in the Marco. We can't have my own to hold your kid at Jehovah. God, your people came expecting from you. More than you don't know more, come of a tarif, your Kuma Korebekai. More than you wrote to already more than you. Or to him out of my more than to get queer more than you. Our prayer so good. Mawe koma kuekai ne make kaya mono Tera siaku yaoli nawe hoke kumoige o te ka magera o na dote na ke Go Tokia, Anane, I will come back to Imagine, Yamono, Theatia, Saudi, now we all get away. O te kago mahearia, nato te akia nake, te heia, go tokia, anane na wekaiba, hidamo, o bone, sore. We know when you told me I couldn't get up. Saigo, I know when you got to Uguo niguo tuoka kuga mĩaraho mĩega mũthenya wa ũmũthĩ
nĩ thengio mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku baba no tugi waku Mũrungu ũrĩ Ngai. Nĩ thengio mũthamaki mwega Ngai nĩ gũtũtua matigari maku ma mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega. Nĩ thengio Jehova Ngai mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra mwathani na gũtũmenyera Mũrungu ũrĩ tha Ngai. Nĩ ũtuonekanĩire wiki yothe mwathani yatuĩka ya gũthira Jehova Ngai. Mũthamaki mwega Ngai nĩ tũrenyihia ciaku Ngai mĩaraho mĩega Jehova Ngai mũtũra muoyo. Tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire mũthamaki mwega Ngai ona nĩ ũndũ wa gũtũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani. Mĩaraho mĩega ya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai Jehova Ngai mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa kanitha waku mwathani. Reke Jehova Ngai ũthiĩ na mbere mũthamaki mwega na kwĩkĩra hinya mwathani na kũhe roho mũtheru Jehova Ngai mũtũra muoyo wa gũtũtongoria Jehova Ngai. Nĩ thengio mũthamaki mwega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra ona gũtũmenyera mũthamaki mwega Ngai. Rathima mũtumia wa ikaro gĩkĩ Jehova Ngai, rathima mũthuri wa ikaro gĩkĩ mũthamaki mwega Ngai, airĩtu ona anake Jehova Ngai mũtũra muoyo ona ciana cia ngenge mũthamaki mwega Ngai. Marathime mũthamaki mwega Ngai mĩraho ya ũmũthĩ Jehova Ngai. Tũkamenya mbere yaku mwathani Baba ciaku baba na hinya waku mwathani. Twahoya na macio manini Jehova Ngai twĩtĩkĩtie mwathani nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtuĩka wa gũtũgitĩra. Nĩ wega-inĩ waku na Mũrungu Jesũ Kristo twana twacokia ngatho. Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai. Kũrũgama na igũrũ tũhũre Ngai nĩakomaga thĩna akaunya kenyararo kuona tuyone nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna Ngai nĩakomaga thĩna akaunya kenyararo kuona tuyone nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga komwere Ngai nĩakomaga thĩna akahunia kenyararo kuona tuyone nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna. Ekoria nora gionero Kwanyone mwamore atheni Ona irekshianda nena Oshoyo mukaimere lako Nenamena gashugashi Matwinene kore gai Oshoyo mumena miawado Memoria wamotheni Ngai nĩakomaga thĩna akaunya kenyararo kuona tuyone nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna. Narĩ korwo andũ no mamenyete ndũrĩ Ngai wa kĩarithanio na metĩkie nĩũrarimanaga ũkarathima arĩa makwĩhokaga Nare korwo andũ no mamenyete ndũrĩ Ngai wa kĩarithanio na metĩkie nĩũrathimanaga ũkarathima arĩa makwĩhokaga. Hallelujah, hallelujah, ndendendwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 ndendendwo nĩ Ngai mũnyũmbu. Ambire thĩ na indo ciothe irĩ kuo no gĩcitiga ũkĩambata igũrũ na andũ igana wĩkĩrĩrwo ũtonga wa thahabu na betha iromire ũrĩ igũrũ gĩikia maitho thutha gĩkena tenie ndĩkĩũmbe kĩa goro ũgĩtwaitwa ũke nĩ ũndũ wakwa nĩguo harĩa ũrĩ ona nĩ ngorohwo. Hallelujah, hallelujah, ndĩndĩndĩirwo nĩ Ngai mũnene.
Take
Ngai nĩ mwega tehũgũre nĩ ũcio ngĩkaa nĩ ararithi na ũmenye ũcio ndanagoca mwathani angĩkorwo nĩ mbaku ndarĩ ũndũ ũrona ũhithi wake ũkĩhenaheni ũguo ũmwĩre session ĩngĩ etĩkĩre gũchangamka tiguo ni wagĩrĩirwo nĩ woka nyũmba-inĩ ya Ngai ũkarekereria maũndũ mothe na ndũkarore ũcio ũngĩkaa nyarona ũrĩa ũra dance we nĩ Ngai waku ũreka atĩa ũreinĩra ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta na by the way today is Father's Day. Tamenyana nĩ gũtuĩkagĩrĩra mothers. Athuri, even meant to be. Rugamai na igũrũ. And you can see, mũrĩ aingĩ na tũkagoca Ngai nĩ kũmũhe ihinda rĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ndĩrarigwo aya mararega kũrũgama. But we thank God for you. Tiga nĩ inyuĩ tũtingĩtagwo atumia. Is it true? We thank God for you. You are the pillars and the priests of your home. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo mũkuĩte irathimo nginya cia ciana citũ. Ngai akĩmũrathime. And we celebrate you. Atumia, celebrate these men. Ngai amũrathime. We are proud of you. Aya, atumia mũtigwĩtĩkia. We are proud of you. Yes. Ngai amũrathime na amwĩkage wega. Na rĩrĩa mwahinyĩrĩrio akamũhe hinya wa gwĩka atĩa? Wa gũtoria. Ngai amwĩke wega. Development ya ũtekera gũkena nĩgetha ũnyite andũ othe ũgeni. Happy Father's Day. Hau nĩ twaiyĩrwo tondũ aikoni Mother's Day atumia matũririkanagia mweri ũgoka rikani Mother's Day nĩ Mother's Day na athuri acio marũgama ngũcia ngomwe kanerĩ eirwo Happy Father's Day ona njĩrire karĩngĩthĩa njũra nĩ ũmũthĩ na njĩra atĩ Mother's Day arikanagio mweri mũgima ũgoka koguo boy child no tũrariganĩra no thengiũ mũno rĩrinda nĩ gũtũririkania ũhoro ũcio nĩ ngugĩte nĩ ngũwaria. A Father's Day is a day celebrated every year mũthenya wa June 16, a day dedicated to honoring the fathers and the father's figure who play significant figure and role in our lives. Koguo tũkũ-expecta matha mũgũ tũgacibũ tũkĩingĩra mũtũhe keki no tũigua nĩ mwatũreti down kidogo. Matha gũkũ mũnene wa matha gũkũ arũgame. Mũnene wa matha rũgama. Niĩ ngũ-expecta ngacibũ ngĩingĩra. Tũkĩheo harĩa tũkĩingĩra. Ngũciria mũthenya ũyũ nĩ ũkwenda ũcokerwo. Tondũ nĩ mwaigua is celebrated June 16 every year. Nĩ koima itoika mwaka ũngĩ mũgima matha. Arũme rũgamai rĩngĩ. Matha rũgama onawe. Ngwenda ũikie maitho wone arũme acio na igana. Sari ũgũa marehere kando. He nyamũ ĩtagwo belated birthday, belated Father's Day. Mwĩke ũguo. Ithuĩ twanamũhe mahũa, twanamũhe kĩ nginya ngarigwo nĩ ũhoro ũcio mũno. Jeff he ndũkwĩrĩtwo mũthĩ. Waiguĩra thaa ici. You can imagine.
ikarai thĩ. Thank you so much. Ndahero munini muno wa kumukaribisha guku. Karibuni sana. Nyũmba ĩno ĩtanĩtio na hawa. Okorwo wĩ mũgeni, ndwĩra gũcera, ndwĩra gũka gũkũ. Tiga mũtungatĩri witũ, angĩ no ndĩmorie na gĩtĩo marũgame, tũhote kũmũ appreciate. Nĩtwendete ageni mũno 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 mũno. Okorwo ndĩwathoma na ithuĩ, kindly stand. Thank you. Rũgama rũgama. Thank you so much. Twĩna andũ erĩ church warden, Mothers mũkĩmarore aca, nĩngũria kwaya manyite na rwĩmbo, na makĩnyita nĩngũria njamba yakwa mũrata wakwa rũgame, onake ndarĩa gũthoma na ithuĩ. Nĩaremenya ndikwenda kũmũgweta rĩtwa. Rũgama rũgama rũgama. Rũgama rũgama rũgama. Thank you, thank you, thank you. Kwaya. Thank you so much. Asa mwonera Tasio na mũndũ ũcio witũ tũcemanie harĩa tũkĩnyuanĩre gacai na tũkĩaria ĩmwe igĩrĩ. Ĩwe ĩngĩ nĩ mokire mũgĩtũhe mbeca cianyu na tũkĩambĩrĩria kũmwakĩra. Nĩ ngũhoya mũthimũ mũkĩrora twakĩte harĩa ground floor tũrakĩria atumia na tũramakĩire cioro state of the art. Ugai ũguo. State of the art. Ndĩrenda kũmekĩra sink ĩrĩa latest, mathiĩ kũrĩa makahinya gĩcũhĩ gaka na thitima, na mathiaga kũu makaregeca harĩa makoha makorwo mecukicĩte mũno. Ũkanimagine atumia othe makorwo na cioro igĩrĩ, macoka makĩhoa ingĩ igĩrĩ nĩ yarĩ rinda. Rĩu tũramakĩra cioro 6. Na cio nĩ kũrĩka irarĩka. Na tondũ ciarĩka nĩ cia atumia wa marĩ ndũkaingĩra. Rĩu ndĩrahoya arũme mũthi mwĩrorete hĩndĩ makũingĩra kũu mũtigeka atĩa? Mũtikaingĩra. Ko mũthi mwĩrore. Then harĩa first floor hena cioro tũraka cia ciana citũ. Hena cioro 4 cia girls na cioro 3 na urinal cia boys, na twĩkĩte nginya tiles. Koguo ndĩrenda nĩ inyuĩ mwarĩkia mũthi muonete ũhoro ũcio, na kitchen yao twĩkĩte tiles, nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Tũrahope by early week of July nĩ tũkũhota kũ hand over. Kũrĩa igũrũ gĩtũngũrũ gĩgakorwo na kwarĩ na prayers room na nĩ ndĩku. Rĩu mwendaga kũhoya mũno mũndũ weika, no mambie gũthiĩ kũrĩa igũrũ, nĩ tũkũhe mũtungatĩri arĩa amũra kũndũ kũu. He room twakĩte ya music, nĩ hũre plaster na nĩ ĩrĩkĩte. Thaa ici tũrang'ang'ana na kũndũ kũretwo conference room, and you're almost there. Na nĩ mbeca cianyu. Thank you so much. Tiga nĩ inyuĩ ndingĩtao development chair. Nĩguo? Koguo mũtigakĩndute na ihenya ngĩrĩa rĩrĩtwa rĩu. Ko mũthi muone wĩra ũcio, na nĩtũkũgatha Ngai mũno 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 mũno. Ũcio ũngĩ nĩguo twetwo Father's Day. Na ithuĩ tũtokaga twetwo atĩ nĩ ithuĩ boy child. Ndĩrakenire mũno nĩ kanitha ya PCA. Marĩ na conference ya athuri 3 good days. Andũ harĩa Kamĩtĩ Kona na kĩongo nĩ mũira ũhoro ũcio. Na maranjĩra atĩ mũthenya wa mbere marĩ arũme makĩria 100 na marathoma maũndũ maingĩ mũno mũno, marathoma tũnyitanagĩrĩre. Rĩu ũmũthĩ ũyũ, in 2 weeks time, twĩna ũhiki wa ũmwe witũ. Ken rũgama. Twĩna ũhiki wa ũmwe witũ, twĩna ũhiki wa kamwana kamwe gaitũ, na ithuĩ tũrĩ athuri rĩrĩa tũnyitĩrĩre kĩmwana gĩkĩ mũno makĩria. Ũhiki wake no tuire kĩ tiga Saturday no ĩyo ĩngĩ ĩgũkorwo ĩgũka mweri 29, na nĩ amwĩtĩte mũrĩ othe. Na gĩkĩo ndarikanaga Ken twoka kanitha ĩno tondũ ciana citiarĩ nyingĩ. Rĩu mũthĩ ndaiguire makiuga nĩ makinyĩte nĩ 400, more than 20 or something. Mekagĩrwo rwĩmbo haha ũguo
makaina na Ken we atongoragia rwĩmbo rũu me Sunday school, magacoka he kadetagwo ndũngi aina mũno na Devi ũcio kũina haha atũmarete kuma me Sunday school, na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria ta mwana akĩona mwana wake agĩthiĩ wega, mũciari akĩona mwana wake agĩthiĩ wega. Rĩu aya nĩ ithuĩ twerereire magathiĩ njĩra yagĩrĩire, marenda gwĩka ũhiki nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũtingĩkena ũhoro ũcio. Tondũ mũĩ tũrakinya haha tũgaikara na ciana nginya ũkaringaringa mwana waku ũkore kĩĩ gwathire, atĩ niĩ ndĩrĩ kwĩ baba ndĩna mĩaka 32, 35, 40 na ndirĩ ndauma kũu. He kanyamũ karĩ ho kaheanagwo social media kwarĩ ũhoro wa Mother's Day. Kĩmwana gĩũka gĩkenete mũno ikĩũria mamu wao, mami ũngĩenda ngwĩkĩre atĩa to mũthenya wa Mother's Day? Akenete, ũtingĩrwo mami tagĩka atĩa? Mamu wao amwĩrire atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũthame gũkũ. Ndĩrenda wĩke atĩa? To mwana ũcio nĩ akinyĩtie mĩaka ya gwĩka atĩa? Gũkũ. Rĩu Ken matuonetie njĩra njega mũno mena mwenda wake na magatwĩtĩra ũhiki wao. No niĩ ndĩrathiĩte kamĩtĩ yao, ndĩrakora mabangĩte maũndũ mao mothe na maũndũ mega mũno, no financially methi mũno makĩria akristiano, methi mũno makĩria. Mũhiki ho, mũthenya wa ũhiki wĩho, no maũndũ maya magĩtugaga mũcere hatirĩ mũcere wĩ handũ hau. Niĩ ndĩramera rĩu Ken ũrĩa mũgwĩka, mũtigwĩka ũhiki ũyũ tondũ mũtirĩ na finances icio. Mũtungatĩri arũgama ũguo ũhiki nĩ wa andũ aigana? 5. Ndĩrenda mũthenya wa andũ 5. Gwatuĩka tũtirendeka. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ kanitha, nĩ mũkwenda tũthiĩ ũhiki ũcio? Nĩ mũkwenda tũthiĩ ũhiki ũcio? Ko niĩ ngwĩhoya ndĩnyihĩtie mũno. Tũuma haha tũcemanie haha ũguo twathondeke Recreation Center tũnyitĩrĩre Ken. Ona okorwo nduma na kĩndũ ũkuĩte ũmũthĩ, tũke tũ pledge tũkarehe Sunday ĩyo nĩgetha tũkahoka kũrĩa mũcere wega. Akristiano mũkwenda ũhoro ũcio twĩke guo? Wa marĩ, gĩkĩ nĩ kĩmwana gĩaku na gĩthiĩte na njĩra yagĩrĩire. Do you cannot tũheo verse of today? Nyama gũthomete Bible mũthenya wa ũmũthĩ, verse of today yuma kĩ? Tũrĩ verse Proverbs. Rĩrĩa mũthomero verse ya ũmũthĩ nĩgetha mũririkane tũrĩ a bata. Yuma Proverbs 23:24. Gĩtũngo no gũthoma Gĩkũyũ. Yes. Ithe wa mũndũ mũthingu wa gũikaraga mũkenyũku mũno. Mũciarĩri mwana mũgĩ no gũkena arĩkenaga nĩ ũndũ wake. 25. Gĩkenagie thoguo na nyũkwa. Ĩni mũtumia ũcio wa gũciarire gĩtũme aikarage mũkenyũku. Thank you. Na Gĩthũngũ kauga atĩrĩrĩ, the father of a righteous child has great joy. A man whose father is a wise son rejoices in him. Rĩu nĩ ithuĩ aciari a Ken kanitha. Tondũ mũndũ tũtũrĩte nake kuma Sunday school gũkũ. Nĩtũgũkena mũno tuona ũhiki wao ũgĩka atĩa? Ũkĩgacĩra. Tũgũcemania harĩa briefly 10 minutes, coke tũgĩtigane, tũke Sunday ĩngĩ, tũmaheke tũkahota kũmahe,
Niga tuka Moritani guka kuria mucere, tuka kuria mucere tukenete. Kanda ndamuhoya, ndamunyihiria. Njoke ndimutige na rwimbo rwe honyendete muno. Ni rwarege na ndinakorwo ndona mutungatiri kana tukuruina no tukwaria na hindi yo hiki ni tugakuina rwimbo ruu. Ruinetwo ni mũndũ Grants Morgan. Muthimuthikire rwimbo ruu. With all people like you, there's a praise for you people. In the name of the Father, thank God we have a preacher in the making. Rĩu nĩ hĩndĩ njega kwaya mwĩtĩkĩre mũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe na athuri ma mũthenya wanyu rekei tũmũhe kĩheo gĩa gũka na gũkumia Ngai na rwĩmbo. Koguo mwĩharagĩrie tondũ atumia nĩ aingĩ kwaya, athuri kwaya yarĩkia na inyuĩ mũke kwaya mũmĩrai mũinĩre Ngai rwĩmbo.
Turudi tu. Good morning. Good morning again. Ngai nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Margaret. Ndĩ mũtumia mũrekere mehia make nĩ Mwathani. Na nĩ niĩ patron wa kwaya ĩno. Na mahũrĩre irũhĩ. Ndinetwo no nĩ njũĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo. Na I hope dina breach the protocols. So do forgive me if I have breached the protocols. Now, muthenya wa Sunday ni tugakorwo na harambee mweri 23rd. Na I will know you want to agree with me ati kwaya itu ni kurite. Na hindi ria twaja last year we were very few. No ungirora kuma twajia leadership ya our choir mwarimu ni tukurite na ni turaina wega niguo na Mwathani eiguru haria ari ni arakena ni ithuĩ, isn't it? Yeah, uguo ni tukwenda tuhurire kwaya ruhi oro ringi na twire Ngai witu athie na mbere na kumarathima. Na you agree with me, uhoro wa kuonaga thikũ igĩrĩ o wiki gũka nigetha maka practice, it takes the hand of God. So we again want to thank God on their behalf ni ũndũ wa gũkorwo ni monaga time ya gũka ku practice na makaina na magakorwo ni maratongoria igongona. Tondu ngĩyũria korwo no tũke kanitha na gũkorwo gũtarĩ na kwaya iratutongoria, I think it would be so boring. Don't you think so? It would be so boring. Na ndĩ mwarimũ ndoria kĩũria ngacokerio. Don't you think so? No wende matĩre Sunday no eroka. Tondu mangĩtĩra kũngĩkorwo kũgagaĩte mũno. Kũngĩkorwo gũkĩoneka ta kanitha ona mũtungatĩrie hau tu ona leaders me hau tu no kwaya tu ĩkorwo ĩtarĩ kuo no gũkorwo gwĩ so boring. Together with the praise team, ũguo they do a very good job, ni marutaga wĩra mwega mũno na nĩkĩo tũramũhoya atĩ Sunday mũgoka mũtũnyitĩrĩre kũmũhoya kaidri mũgoka mũtũnyitĩrĩre. Mwatũnyitĩrĩra ni Mwathani mugakorwo munyitĩrĩire. And there's joy in giving. If I may remind you one or two things, uhoro wa kuheana, wona waheana ni wonanagia wendo. Ona apart from kuonania wendo ri ni wonanagia kindness na what we call generosity. And then wona waheana ri ni ukenagia mundu ucio wahe nawe onawe ni ukenaga ukaigua kuri kaundu uraigua kega ni undu wa kuheana. And above all ni ukenagia Ngai. Uguo nikio tukumuhoya oro ringi muthenya wa Sunday mugoka mukatuhingurira moko manyu muturehere indo cianyu nigetha tuhote kugoca Mwathani.
tondu ungirora ino kwaya itu ni ukuona mekirite uniform different. Ndiĩ kana mũrĩ muona atumia andũ aya othe nĩ mainaga wega, no madam ũyũ ũngĩrora ũrĩa ainaga nĩ atũkenagia. All the same ndĩrenda kuga atĩ tarora uniform ĩyo enayo na wa Steve harĩa ũrĩ Ngai akũrathime. Ino uniform ĩno ũrona nĩ wa Steve watũblessire nayo. Thengiũ mũno wa Steve wherever you are. Nayo ĩno ĩngĩ nĩ kanitha yagũrire na nĩ hokaga wega mũno tũngĩkorwo twĩna uniform ĩhanaine. So one of the things we would want to do nĩ kũgũra gown ĩno, and this gown is very expensive. So no twende kũgũra gown ĩno, andũ aya othe makoragwo okorwo nĩ mũthenya wa uniform ya wa Steve magakorwo mahanaine, okorwo nĩ mũthenya wa uniform ĩno ĩkĩrĩtwo nĩ my dear magakorwo mahanaine. So that is one of the things we would want to do. Ũndũ ũngĩ tũngĩenda gwĩka no twende kũgũra mabuku, tondu hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo gũtarĩ na projection, hĩndĩ ĩrĩa macini citũ ciathũka nĩ tũtondoiraga kana tũkaremwo nĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra gĩthomo ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ tondu tũtirĩ na mabuku na tũtiraririkana. That is one other thing that we want to do. Besides that, kwaya ĩno itũ ĩtũraga o haha, ona maero mathiĩ harĩa Kiambu nginya St James matirĩ mathiĩ. Ũguo no nyende tũmarute haha tondu mũndũ ũtathiaga oigaga no nyina ũrugaga wega. No twende tũmarute haha, ona tũmate mbeca handũ, ona tũthi tũmagũrĩre gacai, tũmere nĩ thengiũ nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga. And then nĩ kũrĩ instruments ingĩ cikoragwo ciĩkuo cia kũina tũtakoragwo nacio. Twĩna quarter tũranidi gũkorwo tũkĩrĩha ya kanitha. There are a number of things that we need to do. Na tiga no mũtũ supportire gũtirĩ ũndũ ũngĩũka tũhote ithui. Together we can. Ũguo nĩkĩo ndamũhoya na kabaya marĩtwa maingĩ etagwo Edmond Jamlik kabaya wa mũinamia akarũgama haha nani ithe towe woiga nĩ gwakorwo na harambĩ ĩyo ĩngĩ na ciothe nĩ citũ mwanake ũcio no nginya tũmũnyitĩrĩre. Rĩu agakĩrũgama haha nani na athuri arĩa angĩ othe njĩrĩte nĩgetha tũ-support kwaya mwĩna karwĩmbo kega mũngĩcambia mũraya nĩgetha time ĩthire. Time. Okay, nĩ nderwo Sunday na nĩ ngakorwo njĩtĩte kwaya ĩngĩ yũke tũgoce na ithuĩ. Mũtikananjonore tafadhali please, mwathani nĩ akũmũrathima wiki ĩno mũgĩe na mbeca nyingĩ nĩgetha tũka bless kwaya. Thank you so much. Tũkugĩte nĩ tũrahe athuri mweke wa kũina, ndiremenya nĩkĩ athuri mwacoka. Athuri rekei tũkĩre. Athuri ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, oye mũtimũna ũkĩoya ũkĩrĩ wakĩmoya kinyaina ũcamba tware tũrĩ Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyonere maũndũ mathĩ nĩ magũthira Nyitana guoko Colombia,
Kamachia nituguthodeka dekama kwaya aikoro CMA twina CMA kwaya ona guku nitukugia kwaya yake imutigwo ni amaraina kinya gukaiguikana kwina thauti ikuo nditu biu kanithai uguo riu niguo turenda. That is my request. Kamachia ita mwarimu na tugie na kwaya ya kama geri uguo twiharirie na nigetha turehe ngatho citu cia wiki turumirirwo ni gicunji gia 10.
Bwana asifiwe. Baada kuthoma thini wa Ibrania 13 mwali wa 16. Do not forget to do good and to share with others. Do not forget to do good and to share with others. Utikariganirwo ni gwika wega na kugana na andu aria angi kiria Ngai akwete. Rucio nikwira ingiri service aithiramu ni mathinjaga na mathinja ni nyenda muno gutwirire gikirekwo mathinja maita matatu. He give a portion to the needy and the poor. Athini makanekero gicunji. Number 2, makae friends and neighbors. Mburi iyo gicunji kimwe kathi kuri arata na itura. Number 3, family ikaria. Do not forget to do good and to share with others. Indo citu turirikanage kuthira na guteithia andu aria angi. Tutikaemberi indo ciothe tuge ni citu ni twitikire guteithia andu aria angi. Reke ituoe. Tucokeria ngatho Mwathani nundu wa muthenya omuthe twete na makiria aria mokite kwa ni wega nundu aria umarathimite na njira itiganite ukamagitira kamanogia kuri mogwati no kameka maundu mangi maingi mega. Nikio moka Mwathani oburu na kiru ya kwera thank you nundu aria umarathimite. Amukira Mwathani ngatho ciao na kira makurutira ukirathime kirutira mwega thiini wa nyumba yaku na ikugocithagie. Ithikira Mwathani kuririkana iria matikia umateithie gutuika managers ega umae ugi wa kubanga wega nigetha Mwathani marinabe na gukura na kumongera indo nyingi ora megutuika aramati ega. Mwathani ro murathimira iria mwatikia ituike ja kumuguna inywe na ciana cianyu na gwikira inya family yanyu thiini turonga ithe witu na Ngai murio na Ngai ro mutheru. Tithe and pillars na aria maikitie na M-Pesa mwitikire muke na nigetha kugie na ihinda ria kuhoerwo. Tuthie na mbere na rwimbo. Ndoiga baba ni wega, ndoiga baba ni wega, wanduire ututona muthenya. Ndoiga baba ni wega, Reke Ngai twina ngatho ndugata ciaku Mwathani moiga ni wega ni undu wa kumatua aguthaithi ukamatua andu aku magwitikia magwiyoka ria Mwathani we mwene umeokeire mbere ukamarathima wira moko mao ukatherema na ukagirira ndikio mokite kwa ni thank you ni undu wa wikite ni wega ndorutire muru waku wa mume nigetha oke atuike wa gutuonokia atuike kioneria kia orocio wa kuneana itikira Mwathani kwamukira ngatho cia ndugata ciaku amukite na gicunjia 10 ni undu wa kumarathima maepera ni wega ire Mwathani matikia oringi twakwa Mwathani witikire kumae ugi
wa gutuika aramati yega nigetha mwathani icio matigitie mikonia na mĩciĩ yao ituike cia gutherema nituike kirathimo kinene kithie muturi wao ona thina tungata wa thina mĩciĩ yao ona thina matura mao mwathani amukira ici makurutira no cirathime torora thina migate ikiongereka nigituikia guteithia andu aingi makiria ona ici mwathani ucirathime ituike kirathimo kinene kuri kanitha waku mutheru thina torora ngai ithe witu na ngai murio na ngai roho mutheru. Riu ni hindi njega muthenya wa muthi ni muyi ukoragwo ya muthenya wa Heart of Mercy na nigetha turikie na gicunji kiu ni ngumuhoya kiria giothe mundu egukite nakio ni twerwo nginya ithiramu muthenya wa rucio ni makoragwo na ciaki cia guteithia aria matakoragwo nacio na ithuĩ muthenya wa muthi niguo twaheo mweke nigetha uteithĩrĩrie ucio utari itura-ini riaku uria wina mbia okay haha kĩondo-inĩ gĩkĩ na arĩa megũkĩte na indo twĩtĩkĩre turehe haha mbere na nigetha gĩcunjĩ kĩu tũrĩkie. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe tanuke tarora irathimo Mwathani uri ingi twina ngatho ni gutwa mweke wa gutambukia moko maitu tukwira ni thank you ni uria turathimite na ritu twoka mbere yaku tukiririkana nutha ciaku makiria aria moka na indo ciao nigetha mateithĩrĩrie aria mategwĩoka ona aria mena thĩna kana mathĩna matiganĩte. Mwathani twakwa wĩtĩkĩre indo icio cirathime irute wĩra mwega ikinyĩre andũ aku na nigetha ngoro ciao igĩe na hinya ona ikĩgoce. Wĩtĩkĩre kũmokĩrĩria kuma kũrĩ ũthĩni, wĩtĩkĩre kũmokĩrĩria kuma kũrĩ mĩrimũ na kwĩ mogwati mangĩ nĩguo makũgocage. Wĩtĩkĩre Mwathani kuongerera ngũtha ciaku wega waku makĩria nĩguo mahota gũteithia arĩa mabataire ona gũtungata wĩra waku na njĩra yagĩrĩire kwao mĩciĩ, itũũra ona thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Mwathani twakũhoya. Amen. Thengiũ mũno nĩ kwĩrutĩra ona gũteithia andũ na indo ici tũgĩkompea na kanitha ti ndo nyingĩ na no ko rĩngĩ nduma mũthenya wa ũmũthĩ. Ikũmbĩ rĩa kanitha rĩkoragwo rĩrĩ hingũre hingo ciothe. Kĩrĩa Ngai egũgũteithia nakĩo wiki ĩno ĩngĩ yũkĩte, ĩtĩkĩra wĩke atĩa ũrathime ũcio ũngĩ, tondũ we watara irathimo ndũngĩaga kĩndũ ũngĩrathima mũndũ ũrĩa ũngĩ nakĩo. Atumia nĩ mũĩ ũrĩa mwerĩtwo nĩ mũtungatĩri na ngwĩhoka wiki ĩno ĩngĩ nĩ mũkũhingia ũrĩa twerirwo na Ngai atuĩke mũtũteithia. Rĩu nĩ tũkũigua notices tondũ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ tũrathiĩ
tũrathiĩ nĩgetha tũthome na tũigue kiugo kĩa Mwathani. Tũheo notices. Mwathani agocwo kanitha. Praise God. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ha marĩtwa nĩ Ani Njambi na ndĩ mũhonoku, na handũ-inĩ ha secretary witũ Ann Maingi nĩ niĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩna kĩmenyithia kĩ haha kana thankful and grateful kiumĩte gwĩ family ya Lucy Wanjiru Karuoya. Gũgĩthoma ũrĩa kĩandĩkĩtwo. We the family of Lucy Wanjiru Karuoya would like to express our gratitude to ACK St. Peter's Q River Church Fraternity for accepting the invitation. We extend our heartfelt thanks to each of you for incredible support throughout this season and your participation in our successful fundraising day. Your generosity and commitment played a significant role in making this event a resounding success, and for that, we deeply grateful. Warm regards, Karuoya family. Ĩno nĩ family ya the Karuoyas maratucokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twamanyitĩrĩire mũthenya wa Sunday rĩrĩa mararĩ na funds drive nĩ ũndũ wa mamu wao rĩrĩa ataraigua wega. Koguo Ngai wa muoyo mũrathime na mwamũkĩre ngatho ciao. Ngwambĩrĩria na offering ya mũthenya wa Sunday yahanaga ũũ. Sunday school ciarĩ 4,985. English offering yarĩ 5,870. English Thanksgiving yarĩ 2,300. English tithe yarĩ 5,850. Kikuyu offering yarĩ 28,225. Kikuyu Thanksgiving ciarĩ 21,540. Kikuyu tithe ciarĩ 45,850. Shift nĩ twarĩ nayo Wednesday yahũtũkĩte ciarĩ 4,580. Q River Secondary nĩ mokaga gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday ciarĩ 630. M-Pesa itũ yarĩ na 40,000 na ciringi 20. Ciaturanĩrwo ciothe igoka 100,000, 165,850. Notices citũ cihana ũũ. Ladies Wednesday Fellowship gũkoragwo na fellowship igĩrĩ, ĩrĩa ĩmwe yũka kuma thinacara ya rũcinĩ nginya thaa 1:30 ya rũcinĩ. Ĩyo yũkagwo nĩ atumia arĩa mokaga rũcinĩ na magacoka magathiĩ mawĩra-inĩ mao. Nĩ gũkoragwo na fellowship ĩngĩ o mũthenya o ũcio ĩkoragwo thaa 3 nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Senior Citizen Fellowship ĩkoragwo kuo o mũthenya ũcio wa gatatũ, that is on Wednesday, na ĩkoragwo kuo kuma thaa 4 nginya thaa 5, na mũkamenyithio mwĩ karibu sana senior citizens. Tithing Sunday ĩkoragwo kuo every second Sunday of the month, na nĩyo yarĩ kuo mweri 14th wa ĩgakorwo ĩkuo mweri 14 wa July 2024. Koguo tũthi na mbere na ti kuga atĩ tondũ mũthenya ũcio nĩguo ũkoragwo wamũrĩtwo. Any other day you can tithe. Koguo angĩkorwo wĩna gĩcunjĩ gĩaku nĩ wĩtĩkĩrĩtio gwĩka ũguo any Sunday. Pillar Sunday ĩkoragwo kuo every fourth Sunday of the month, na ĩgakorwo kuo mweri 28 mweri wa 7 2024.
koguo tukeharĩria wega nigetha tugacokia kandi citũ cia pila. Hour of power ikoragwo kuo every Friday thinacara ya rũcinĩ nginya thaa 1:30. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkaga gũkũ kanitha-inĩ, mũndũ akahoya Ngai, ũkeitũrũra na Ngai wa muoyo agathiĩ na mbere na gũtũrathima. Koguo you are welcome for that hour of power. Ladies festive competitions cigakorwo kuo Saturday no mweri 22 wetandatũ mwaka ũyũ, that is on Saturday, na ikambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na inyuothe nĩ mũramenyithio mwĩ karibu sana nigetha mũgoka tuhe atumia aitũ tuma motivate nigetha magatuĩka kũhotana. Koguo mwĩ karibu sana on Saturday for the ladies festive competitions. Choir funds drive igakorwo kuo Sunday, o toguo twamenyithio nĩ patron wao. Koguo tuthi na mbere na kuhoera muthenya ucio muno muno nigetha ugatuĩka wĩ very successful na nigetha maka meet target ĩrĩa menayo, na Ngai wa muoyo no ĩgũthi na mbere na gũtũrathima. Men Connect nĩ muthenya ũrĩa men macemanagia gũkũ kanitha-inĩ gwitũ, na ĩkoragwo ĩ first Thursday of the month. Ĩkoragwo ĩ first Thursday of the month. Kama Sunday igakorwo kuo mweri 7/7 2024, na all the men arĩa marakomishinwo muthenya wa ira makaheo certificate ciao hĩndĩ ĩyo ya Kama Sunday, na noguo makamenyithanio na ithuĩ congregation. Koguo arĩa kama mũthi na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wanyu tondũ wĩ hakuhĩ. Wedding ya Ken na Janet igakorwo kuo mweri 29 June 2024, na nĩ twehoywo nĩ development chair witũ, ona niĩ no ngũmwĩhoya ndĩ ta mũciari wa Ken na Janet twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana ici nigetha ũhiki wao ũgathakara na maũndũ mothe makagĩrĩra. Koguo nĩ tũrehoywo kanitha yathira ithuothe tũthiĩ ha recreation, onokorwo he andũ magĩrĩirwo gũtigwo tũgũcoka gũcemania twarĩkia committee ya Ken. Ladies arĩa mara commissionwo nĩ mũgũcemania na chair lady witũ nĩ ũndũ wa kũihũria form cia mothers arĩa mara commissionwo. Koguo mũgũcemania na Nancy after twarĩkia committee ya Ken, na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na kiumia kĩna kĩrathimo na afternoon njega. God bless you so much. Thank you, Anne, for standing in the gap. Nĩngũmũhe ũhoro wa kĩhikanio gĩa Kennedy Thuo. Nĩ mũriũ wa Joseph wa Mũnyũ na Anne Wanjirũ. Aimĩte Kiambu, sub-county ya Kiambu, na nĩ mũmemba wa St. Peter's Keyo River. Makĩhikithanio na mwendwa wake nĩwe Janet Njoroge, nĩ mwarĩ wa Robert Njoroge na mũtigairĩ Helen Njoki. Aimĩte Kĩharũ, sub-county ya Mũrang'a. Nĩ mũmemba wa ACK Keyo River. Kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩ haha ũĩ ũndũ kana kĩgirĩrĩria kĩngĩgirĩrĩria kĩna kĩhoto andũ aya erĩ manyitithanio na kĩhiko gĩtheru, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuga. Nayo ĩno rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ rĩa kĩmenyithanio. Ũhiki ũcio ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ wa St. Peter's Keyo River mweri 29 mweri-inĩ ũyũ kuma thaa 4, na ũgakorwo kĩnyitithanio nĩ mũtungatĩri witũ Reverend Chris Mugai. Inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũhiki ũcio. Tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Kiugo gĩaku Ngai
Ready? Mweri ũyũ wothe tũraria ũhoro wake wa katekism. Etiguo kũrutwo maũndũ marĩa mamwe twerutire rĩrĩa twarĩ anini, no nĩ ũndũ wa mĩhang'o na maũndũ maingĩ tũgĩtuĩka a kũriganĩra. Ira nĩ tũrarĩ handũ tũratwarĩte ciana cikorio ciũria, na ciũria icio cikoragwo kĩũria kĩmwe na kĩngĩ ciũria 60 na kĩ 61 questions. Na ciana icio anakana nĩ maragĩthia rĩmwe makorĩrwo hanini, no nĩ maratũkenirie nĩ tondũ nĩ marahota gũthiĩ marũmanĩrĩirie. No nĩ harakinyire handũ ciũria ciracokerwo kuma na thutha cicokete na kĩ, no matinaririkana. Cia thutha matiraririkanaga tondũ mũno maconcentrate na cia kĩ, tondũ kũu nĩ kũ-recite, we memorize. No thĩinĩ wa andũ arĩa othe manarutwo, na especially andũ arĩa manakorwo magereire thĩinĩ wa kanitha wa Catholic, he maũndũ ana we mwene ũngĩthiĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha wa Catholic manjagia o maiga makanjia nawe gwĩka atĩa, ũkũrirumuka. Etiguo ta rĩu ũndũ ũmwe arĩa manakorwo me Catholic, ũndũ ũmwe ũngĩtwĩra ũririkanaga kaũndũ kau nĩ karĩ, rĩrĩa ũrathiĩ kũhera ugaga atĩa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma nĩkĩo ndeka atĩa. Arĩa mwarĩ Catholic kaĩ mũriganĩirwo? Ũcio maũndũ macio tũgeragia gũikara tũgĩcokagĩra, macio nĩmo mweri ũyũ tũrageria gwĩka atĩa, tũrageria gũthomithio. Mũthenya wa ũmũthĩ tuma twarie ũhoro wa wathĩki wa mũkristiano. Wathĩka nĩ kĩĩga kĩmwe kĩa thĩinĩ wa kanitha wa kĩ, tũtiathomithirie ũhoro wa respect. Wathĩka atĩ ũmũthĩ ũyũ ingĩra Kamotho rũgama, nĩ ũndũ wa authority ĩrĩa ndĩnayo, Kamotho nyagwĩka atĩa, ndekwamba kũrora kana nĩ mũtumia wa mwĩra, no nyagwĩka atĩa because of that authority. Na nĩ maũndũ maingĩ tũthomithĩtio ũhoro wa colors arĩa mũtararĩ kuo hĩndĩ ĩngĩ. Ta rĩu twerirwo color ĩno ya green ĩraiga atĩa, ĩno green ĩno ĩratwĩra atĩa, tũrĩ ona mwĩhoko. Koguo na waka kanitha mweri ũyũ wothe wona kare ĩno ũkamenya nako maũndũ no makũgĩtĩire hinya, ũkagĩa na mwĩhoko no megũthiĩ wega. Thĩinĩ wa kanitha wa Anglican nĩ tũkoragwo nginya na andũ aingĩ matungataga, amwe ao nĩ ta ithuĩ. Na kanitha wa Anglican ũkoragwo wanjĩtie kuma kũrĩ ũ? Kanitha wa Anglican ũkoragwo wanjĩtie kuma kũrĩ ũ? The Archbishop. Then we go to the tugathiĩ utiraririkana. But in generally we have the Archbishop, nitore the bishop, we have the canons, we have the provosts, we have the priests, the area deans, na nitore na ke, na nitore na the deacons. Deacons nĩ gũtuo matuagwo, atungatĩri nĩ gwĩkwo atĩa, nĩ kwamũrwo mamũragwo. No ithuĩ wonaga tũrũgamĩte haha, ithuĩ nĩ gũthurwo twathurirwo gatagatĩ-inĩ wanyu. Etiguo arĩa mwarĩ kuo mĩaka mũtiririkanaga nĩ marũa twandĩkire nĩgetha, koguo tũkoragwo twĩ payroll-inĩ yanyu. Na anyway, wĩra ũyũ witũ nĩ wa kwĩrutĩra, ti kũrĩhwo tũrĩhagwo. No we ũkoria atĩrĩ, nĩkĩ wĩ nakĩo ũngĩhota gũthukĩra Ngai, ũkoiganie nderehe niĩ mwene Mwathani wĩke atĩa, ũhũthĩre ũrĩa wothe ũkwenda, nĩ tondũ wa kĩ,
wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Koguo ithuĩ tũkoragwo twamũrĩtwo gatagatĩ-inĩ kanyu, no mũthure mũndũ na mũndũ no erwo rĩngĩ andĩke marũa nĩgetha eke atĩa atuo rĩ leader. Koguo ithuĩ nĩ marũa twandĩkire na tha cia Ngai tũgĩgĩtuĩka nĩ twakĩamũrirwo gũtuĩka rĩ leaders. Na rĩrĩa mwatona tũrũgamĩte haha, ngwĩciria hĩndĩ ĩngĩ mũtungatĩri nĩamũthomithirie ũhoro wa nguo cia atungatĩri, na nĩ ngũthomithagia nginya andũ a English service. Ngamera atĩ nguo ici twĩkĩraga nĩ kwamũrwo cikoragwo ciamũrĩtwo, koguo nguo ĩno na ndũngĩmĩkĩra handũ hangĩ, no nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũhetwo wĩra, wĩna license ya gũkorwo ũkĩruta mawĩra macio mothe. Na rĩrĩa twamũrirwo mũndũ amũragwo kana agetĩkĩrio nĩ mũbishofu kũruta wĩra ũcio, ũndũ wa mbere ndutaga wĩra ũcio nĩgetha ngorwo ndĩ mũteithĩrĩria wa mũtungatĩri. Arĩa marĩ Catholic mũtionaga arĩa twetaga the altar boys, koguo ithuĩ tũtungataga ta acio. Koguo niĩ batiĩ nĩ gũkorwo ngĩũka, mũtungatĩri kĩrĩa gĩothe angĩenda kũnyitĩrwo harĩa mbere nĩ batiĩ nĩ kũmũnyitĩra. No niĩ ndirĩ hĩndĩ ngakũhe mũgate ana ndiĩtĩkĩrĩtio gũkũhe mũgate. Wĩra ũrĩa niĩ ngoragwo hetwo nĩ kũnyita gĩko. Nĩ tũiguithania? Koguo niĩ mũngĩkona ngĩoya mũgate harĩa mũkamenya mũthenya ũcio kana mũthenya ũcio ũrĩa igaga atĩ ndirĩ na mũkĩ, ũguo mũrenda gũcokia. Ngai agĩtũrathime. Nĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa niĩ ngoragwo nyamũrĩirwo, gũthoma mahunjio. Ithomo rĩrĩa rĩkuo no hunjie na no thomithanie. Kũngĩkorwo nĩ harĩ handũ hekwendekana mũndũ ũkwenda kũnyitĩrĩrwo, either nĩ arenda kũheo ũteithio wothe, nĩ batiĩ nĩ gũkorwo ndĩna that pastoral care, tũkĩteithania na mũtungatĩri wakwa. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mwonana rĩrĩa mwathomerwo ũhoro wa ũhiki wa Ken, no ndarũgama harĩa na ndeka atĩa ndathoma. Ũcio nĩguo wĩra wakwa. Nĩ njagĩrĩirwo nĩ kĩhiko gĩothe kana ũndũ wothe ũrabatarania kwanĩrĩrwo, ũcio ũkoragwo wĩra wake wa lay leader. Nĩ tũiguithania? Na kũngĩkinya nginya nĩ gũkũbatarania ũhoro wa mathiko na maũndũ mangĩ, license yakwa nĩ njĩtĩkĩrĩtie gwĩka atĩa kũruta wĩra ũcio. Koguo Ngai amũrathime. Na rĩrĩa tũgũka mũtungatĩri nĩamũthomithirie ũhoro wa nguo, ithuĩ thĩinĩ wa Anglican churches ciothe twĩkagĩra mũcibi ũyũ wa blue. Koguo hĩndĩ ciothe ũngĩkona mũndũ wĩkĩraga mũcibi ũyũ wa blue, mũcibi ũyũ tũwĩtaga stole. Wa mũtungatĩri mwĩrirwo wĩtagwo atĩa? Wa mũtungatĩri andũ aitũ twerirwo wĩtagwo atĩa? Wa mũtungatĩri wĩtagwo the alb. Na ĩyo ĩngĩ nene ĩkagĩra ĩtagwo chasuble. Nĩguo maya nĩ maũndũ marĩa mũrathomithirio. Rĩu mwarimũ endaga akamenya andũ aya nĩ manyitire gĩthomo kĩa hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ kana matianyitire. Nĩguo mwarimũ ũcio nĩguo wĩra wake, na korwo ticha ndauma haha nĩguo tũngĩreka, kana mwarimũ wa kĩrĩra Lois. Ũguo nĩguo tũthiaga tũgĩthomaga o mũthenya. Koguo ĩno yakwa ĩtagwo stole. Stole nĩ spelling ya na gĩthũngũ ĩrĩa twandĩkaga kĩndũ ya kũiya. Stole, that is the spelling. Tumeelewana? Ĩno ĩngĩ ĩtagwo the surplus. Ĩno ya white. Na ĩyo ĩngĩ thĩinĩ ĩkoragwo ĩgĩtwo the cassock. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Koguo rĩrĩa ndĩrarũgama haha ũkaririkana kĩrĩa ndagũthomithirie, mũcibi ũcio wĩtagwo atĩa, nguo ĩyo ĩtagwo atĩa? Ndaiga mũcibi ũyũ wĩtagwo atĩa? Nguo ĩno surplus. Surplus, yeah. Na ĩyo ĩngĩ ya thĩinĩ ĩtagwo, na ndirĩ hĩndĩ njaguo nĩ gwĩkĩra nguo ĩno ĩkuhanĩrĩirie na nguo ĩno ĩngĩ thĩinĩ, ĩno ya black. Hĩndĩ ciothe nguo ĩno ya white ĩbatiĩ nĩ gũkorwo igũrũ, no tiĩrĩharĩrĩrie ĩkĩra maru makwa. Ĩgĩkĩra maru makwa nĩ ndaiga ndĩ mũndũ ũngĩ. Tumeelewana? Rĩu mũgatikara mũgĩtũrora rĩrĩa ũgũkona twĩkĩrĩte nguo ya kinya haha ya white, ũkamenya mũthenya ũcio tũtirarũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Maũndũ macio mothe mauma part ya gũkorwo nĩ twagĩa na recap ya maũndũ marĩa mothe twĩkĩte atĩa tũthomithĩtio. Nayo authority ya kanitha, ũndũ wothe ũrĩa ũgũcirithagia thĩinĩ wa kanitha, ũndũ wa mbere ũhũthagĩrwo kĩrĩkanĩro. Rĩrĩa no ngĩgakorwo wĩhĩtie ũtwarwo
kuri athuri a kanitha mfoti nĩ gũgũcirithia na kĩrĩkanĩro ntũrĩiguithania kĩrĩkanĩro reason na tradition. Tradition nĩ ũrĩa twĩkaga maũndũ marĩa twĩkaga. Ta rĩu mũngĩũka haha rĩ, ndonaga mũndũ nyokaga akamba kũinamĩrĩra haha, maũndũ macio nĩmo twakorire kĩ, twakorire tene, koguo nĩkĩo tũkaga na tũkainamĩrĩra kĩ. Koguo nawe rĩrĩa ũgũka, ta rĩu nyonaga andũ a Catholic kuma harĩa mbere akĩingĩra kanitha no mwaka ambe eke atĩa, turie maru kana einamĩrĩre. Koguo nawe rĩrĩa ũgũka haha mbere, angĩkorwo nĩ wagerera haha nĩ wega ũgekaga atĩa, ũkainamĩrĩra. That is a tradition. Na reasoning twerirwo atĩ maũndũ mothe ũrĩragwo nĩ ũhetwo mweke wa gwĩka atĩa, wa kũ-reason. Ĩtiguo na Ngai agĩtuĩke wa gũtũteithia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma tũthome ũhoro wa Maathani 10. Ndagweta ũguo nĩ mwanja kũmaririkana kuma rĩa mbere nginya rĩa mũico. Lois ngwĩhoka nĩ ũtũteithanie please. Lois taheo kameme na nĩgetha twambĩrĩrie na kũigua Maathani 10 kuma rĩa mbere rĩ rĩkoragwo riugĩte atĩa, na nĩgetha tũhiũhahiũhe. Arĩa marathoma kĩrathi twĩrei rĩathani rĩa mbere nĩrĩo rĩrĩkũ? Rĩathani rĩa mbere riugaga ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩ gũkorwo niĩ ndĩ Jehova Ngai waku, ndĩ Ngai wĩ ũiru ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Rĩathani rĩa kerĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩrĩa gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ, ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩ gũkorwo niĩ ndĩ Jehova Ngai waku, ndĩ Ngai wĩ ũiru. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Rĩathani rĩa gatatũ, mũhianano mwacũhie kana ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ gũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Rĩathani rĩa kana, kanitha njĩrai na mũthenya wa thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yaku kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩ gũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na akĩũmba iria rĩrĩa inene, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja, nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩwamũra mũthenya wa mũgwanja akĩwamũra. Rĩathani rĩa gatano, tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Rĩa gatandatũ, ndũkanoragane. Rĩa mũgwanja, ndũkanatharanie. Rĩa kanana, ndũkanaiye. Rĩa kenda, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Rĩa ikũmi, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Maũndũ macio mothe Jesu Kristo oigire atĩa? Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire rĩathani rĩrĩa rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ,
igwa we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku. Enda Ngai waku na na indo ciaku ciothe. Ana kana nĩ tũkuma tũtarĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ririkana rĩu rĩrĩ rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũĩ atĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩtingĩriga, no rĩu rĩngĩ riuma hau mbere riuma rĩrĩkũ? Ngai atũteithie. O ta ũrĩa tugaga Mwathani andĩka maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ. Mwathani andĩka maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ. Wĩigĩrĩrĩku waku harĩ Ngai nĩ ũrĩkũ? Wĩigĩrĩrĩku waku harĩ Ngai nĩ gũkorwo kũmũthathaiya. Kũmũthathaiya arĩ we Ngai wiki na wama. Kũmwenda na kũmwĩhoka na kũmwathĩkagĩra na gũtũma angĩ moke kũrĩ we na mamũtungate na ũndũ wa mĩthiĩre yaku na ciĩko ciaku. Wĩyũrie ũmũthĩ kana mĩthiĩre yaku na ciĩko ciaku nĩ imũthathaiyagia kana nĩ igocithagia kĩ? Mwathani. Kũrigĩrĩria kĩndũ gĩothe kĩũmbĩtwo gĩtuĩke kĩa bata mũtũrĩre-inĩ wakwa gũkĩra Ngai. Ĩndĩ hũthagĩre mahinda makwa, iheo ciakwa na indo ciakwa na njĩra ya kũmũgocithia nĩ ũndũ ciothe nĩ ciake. O ta ũrĩa mwĩtĩkĩrire gũka, nĩ mũrutĩte gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho, mũkaruta pila na mũkaruta kĩ? Ũndũ wa mũico ũrĩa tweka ũrĩkũ? Heart of mercy. Indo iria Ngai akũhete ũmũgocithagie nacio nĩ ũndũ wa tha ciake. Kũmũtĩĩa na ciugo ciakwa na meciria na ciĩko. Gũtĩĩa na kwamũra mũthenya wa Mwathani ũtuĩke wa kũmũthathaiya, kũhoya na kũhurũka kuma mĩhang'o-inĩ ya wĩra. Sunday nĩguo andũ mahurũkaga kana nĩguo mũmathiaga kũruta bunda ĩtagwo kĩ? Ndigiriki. No Mwathani aragwatha atĩa? Mũthenya ũcio ũkorwo nĩ wa kĩ? Kana tũkuga economy ndĩngĩtwĩtĩkĩria? Mwathani nĩ agwathĩte mũthenya wa kiumia ũkorwo nĩ mũthenya wa kũhurũka. No goka na ũkatĩĩa mũthenya ũcio na gũka thĩinĩ wa nyũmba yake ũkamũthathaiya na ũkamũtungata na maũndũ maku mothe. Wagĩrĩire gwĩka atĩa rĩrĩa kũrĩ arĩa mũrigainie nao? Nĩ wagĩrĩire wĩra wakwa kũrĩ arĩa tũrigainie nao nĩ kũmenda, kũmatĩĩa, gũteithia aciari akwa. Ũmũthĩ mwathomera ũhoro wa Proverbs 23 na mwera ũhoro wa gwĩka atĩa? Wa gũtĩĩa na gũteithia kĩ? Arĩa mena aciari mateithiei, na nĩgetha mũndũ ndakanakirage ũguo orĩagie kana gathimũ gake nĩ gũthũka gathũkire twanderĩgĩte kuona ũkĩmũhũrĩra. Ũmũthĩ wainũka ĩtĩkĩra kũhingia ũrĩa weka atĩa? Wathoma. Ona rĩrĩa rĩngĩ ana to mũciari waku, ona nginya na mũndũ ũrĩa mũthomaga nake kanitha, nĩrĩ wĩrĩgĩte gũkorwo ũkĩrora hena ng'ani ũtokĩte kanitha na ũgatuĩka tu wa kũmũhũrĩra thimũ kũmũria eha kana nĩkĩ gĩthiĩte na mbere. Na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, nĩ ngwenda maũndũ macio mothe twathoma tondũ nĩ maingĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩ ngũririkana nĩ harĩ na mũndũ ũrekire kaũndũ twĩtaga a prank. Arathiĩ handũ na arera andũ, niĩ ũmũthĩ ndiraigua wega. Na arĩtua biũ nĩ ma ndaraigua wega. No handũ harĩa twarĩ kana andũ acio marĩ handũ nĩ gũthathaiya mathathaiya Ngai na kũhoya. No wĩigĩrĩrĩki waku
hindi yo mundu ucio akwira ndaraigua wega ri no woye thimu kana umurumirire umurie niki githiite na mbere kana ni ugutuika andu aria social media mundu araiga ni ekwiyuraga akerwo mukandane wa ciringi 20 na dawa ni ya ciringi cigana. Be a different person. Tondu we ni uwi maathani maria mothe uhetwo ati no haigĩrĩrĩki waku hari ucio mũrigainie naguo ri niguo riku no kerwo ati ndigagĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kwaria maheni gucukana na guthukia andu aria angi na ati ndikae gukira riria njagĩrĩirwo ni kwaria ndikae gukira riria njagĩrĩirwo ni kwaria niguo ndeithure mundu ungikorwo agĩtĩirwo cira uru. Andu aingi ni meheragira maundu maria mothe mundu arona ni ubatie ni kurugama na uge aca haha uguo tiguo gwikaga atia tiguo guthiaga urerwo wi muthigari wa Ngai ugokiraga no kuiga haha tiguo habatie ni guthii koguo ukarugama na rurimi rwaku na ciugo ciaku ukarugama ukaiga nima haha uguo tiguo hagirirwo ni gwika atia tuika muthigari wa Kristo na Ngai atuika wa gututeithia ni tukuhata maundu macio mothe tondu tuiga mwathani tuiguire tha na wandike maathani maya mothe ngoro-ini citu na Ngai atuika wa gututeithia ni turihotaga gwika maundu maingi muno. He muini wa rwimbo roigire ati tondu tinie nduraga Jesu ari thiini wakwa ni mwatinie Jesu ari thiini wakwa. Ngai aguteithie maundu macio twaria mamwe no Ngai akuhotithirie nigetha wike atia uhote gukorwo ugitwarana namo na ciiko ciaku na meciria maku na indo ciaku na indo ciothe Ngai akuhete. Mwathani atuike wa gututeithia. Waigua mugambo wa Jesu ndukaetothio thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ndariũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ndariũkio waku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusimame. Kwenda ngania kanitha maita meri mwena uyu muona ndeka uguo mukarugama muona guo gugacoka thi mugaikara thi na inyuĩ o taguo muona guku gweka uguo mugekora guo gwikite. Hallelujah, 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 praising the Lord. Hallelujah, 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 praising the hallelujah, praising the Lord. Hallelujah, praising the hallelujah, praising the Lord. Hallelujah, praising the Lord. Hallelujah, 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 praising the Lord. Hallelujah, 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 praising the hallelujah, praising the Lord. Hallelujah, praising the hallelujah, praising the Lord. Hallelujah, praising the Lord. Ikare thi. Rekei tuoye. Twagucokeria ngatho Mwathani gũtua mweke tũke tũthome ũhoro waku mwega aria na ithuĩ ũrĩa ũkona kwagĩrĩire na wĩtĩkĩre gũtwĩkĩra hinya wĩtĩkio witũ makĩria ona ngoro citũ ikũme na ikwende nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa ageni kana mũndũ ũrĩa mwerũ kũrĩ niĩ njĩtagwo Jamano Kaburu wa Marango kana Mtwabengi. Miaka ithirite
11 kana 11 ndari mutungatiri guku na nikio gucokeria Ngai ngatho muno ni kwe mweke ona guteithia mutungatiri akae mweke uyu nigetha njuke at least ndimuone tondu ndamuona ni gukena ngenaga ni kuona Ngai ni aigua maoya tondu ni ari undu twaoyaga mahinda macio ni ndirikanaga my last time ndaikaraga in the altar au uguo no yari only the floor ankonaga ndu maikarite na kuria na nkaoya Ngai nigetha tuthiithe kanitha na kanitha ni ukurite muno inye mutingi tondu mwikuo no mundu uroka umite na nja ni akuona the difference kana ngurani iria irikuo koguo ni gukena na kela Ngai ni wega ni uria mwikite kanitha ugakura ukathii ukitheremaga ni ndirikanaga ingweyo afternoon imwe ndaumire wabici ngithi kwa nyina wa Mbui ngimura ni kwenda andeithie wira atuike ririnda tondu ndakoragwa ndi nyiki na makanitha mana na gutiari ririnda no mutungatiri wiki agitigira akinjira tuge tangiota no ni ngukena umuthi tugitongere twi nake nkera Ngai ni thengi tondu ni akuona ndiaititie uria ndonete koguo ni ngatho muno kuri Ngai na murathime na thi na mbere kumwika wega ngatiri wanyu na Kristiano othe umuthi ni muthenya wa goro muno ona korwo utikuririkanwo muno ni kwenda kwaria uhoro waguo anini njuge Father's Day ni very important no ne eago the back seat gite kia mwisho na kule kia thutha na Father's Day athuri ni mwagende kumenya na kuririkana ati Ngai amumbire kana ombire athuri wakiwa nguzo ya taifa na ya familia. You are the foundation, musingi wa mucie na musingi wa kanitha tondu Ngai ni enda kuthondeka bururi mwega akiona akwambirira mundu murume akiumba mundu murume agicoka akimuruta kindu amwena akithondeka mutumia na agicoka ciana igioka na nikio twikuo umuthi ni undu wa father Adam ni ukurika thiini wa Luka tukiaria uhoro wa Jesu ari wao wa Joseph ari wao makathi magwetete nkinya tugakinyira Adam. Also Adam was the son of God, our father in heaven. Koguo tukiririkana Father's Day tugende kuririkanaga ithuĩ twana Ngai na kuoya undu ucio na njira ya bata muno ta nguzo na foundation na root tondu we are the root. Abba means source, kaumo, source of things, generation. Na kuoguria tukwaria uhoro wa Father's Day ingienda kuma muthu turirikane ni kuma njiarwo njiguaga fund kana mbia cia guteithia youth cia guteithia atumia na ni wega, is good. No thirikari agende kumenya the man is the root, is the foundation, musingi, na musingi ungithuka maundu maya mangi ona ungithondeka muti ungithuka miri ona ungikira bataraitha na uko iguru ana waitiriria mai ni wega no realize later ni gwitanire. Koguo men rekei tukire, let us take this day seriously na tuoe uhoro wa athuri wega na twicirie kira twitiirwo ni Ngai tumwikire. Koguo Ngai atuteithie na muteithie ta kanitha gwikirira uhoro wa athuri tukimenyaga they are the root, ni miri. Wona muti uri mwega wina onge nyingi uguo uri green ni tondu kwina miri. There is the root, kwina foundation. Nyomba teno arota umani mbia nyingi ciothikite na muthingi
no tukiura mbica tukenagira na guku iguru kuri kuthaka. Koguo ringi arume no mariganire, but they are the foundation. Twitikire gutuika good parents, athuri na atumia. Tutigatuike aria tungiuga ni sperm donors, aria monekanaga ringi kwage oiki kana graduation. Turute wira wa athuri uria Ngai abangite from the origin, the foundation. Tutuike mupano mwega, kionerio kiega, tutuike role models in life thiini wa micii itu. Ngai aturathime na arathime athuri. Ni undu wa mathaa nkwenda turore Isaia 43 mwari wa keri. Urauga indio iria ukagera mai-ini ugitukira kuori ndirikoragwo ndi amwe nawe, ona ukigera njui-ini ri itiga kurindania, ona hindi iria ukugera mwaki-ini ri ndugacinwo niguo, ona kana uririmbukirwo ni rurimbi rwaguo. Ngai akira andu a Israeli gutukira munabii Isaia akemera ni nie Ngai wanyu, na ona mungigera mai-ini kana mwaki-ini ningakoragwo amwe na inyui na nkimuteithagia. Thiini wa muturire ni kuri mai, ni kuri miaki, andu mageragira mingi muno, ni kuri magerio, maundu marito, na Ngai araturirikania, when you pass through them the waters I will be with you. Ati ona ukigera mai-ini, na ti mai oro uguo, ni makumbi, waves ta maria Mwathani onire mena arutwa iria-ini ria Galili, na ni iria ririku muno, ningwiciria ni 150 feet deep, na ni kilomita cigana ona, na gwakoragwo na matalo 300 indi iyo, na arutwo magitonya kuri mamenya maundu macio mothe, mamenya kuri ugwati, no matamenyaga kana Mwathani ena oti wa kuoreria makumbi. Na ono muthi kwenda kumwira Ngai ni arogire makumbi, ona thiini wa ngoro citu ni akwina makumbi marito muno, twathinika tutikumenya gukana atia. Ono muthi Jesu ni okaga akaoreria makumbi macio magacoka thi. Iria ria Galili ligiaga na sudden storms, kana makumbi ringi moka na ihenya na makamba ta mita 20, na kugire mukuona ugwati uria waina arutwa makumbi mokite magokirira gataro, makona mai mekwa mbere yao na kuu iguru, magena guoya, magita Mwathani akimaigua na akimamukiria. Na Ngai araturirikania ati ona umuthi ria makumbi moka ni atwendete, niwe Ngai witu, na ni a sacrifice mabũrũri macio mangi nigetha aonokie andu ake Israeli, na akimeta matuike andu ake, matwaranie nake na makenagire wathani wake. Koguo tukicemania umuthi tucemanitie tukithi kiumia kieru, turirikane uria Mwathani ekaga, ni agitagira na akamenyerera andu ake, na agatwarana nao maundu-ini mothe, anakorwo ni mai-ini, onakorwo ni thiini wa mwaki, akathi akimaonokagia. Ni kuri thimo ya andu a Japan kana Japanese yugaga, the bamboo that bends is stronger than the oak that resists. Ati bamboo kana mukindu uria uinamagirira guoka ruo, ni mwona mikindu rekaga ruo ruoka, mukindu ucukumagwa ukainama, ugecia ni wainuka ni wauneka kana ni wathira, no gacoka ringi ukarugama.
andu a Ngai aria meokete mwathani maana mikindu no andu acio makoiga ati miti ta mitamaio iria yumagia ni yunawari rukungi ikoinekanga no bambu kana mukindu ona gwoka iyukanio uinamagirira uguo ugacoka ugokera ringi na mundu wa Ngai mundu yokete Ngai ni athia akimenyaga uguo noguo Ngai ateithagia andu ake ria gwoka iyukanio gwoka makumbi thiini wa muturire Ngai ne tuteithagia tugahota ringi gukirira tagiria gwiciria korwo wari thiini wa gataru kau kaina rutwa Jesu urugame kuo indio kwina makumbi ndikani ukono ria kungiathi koguo ringi ria kwina makumbi position twageni kuoya witikire kumbend lie down ria kwina yukanio na ni igwituka kwagena na cyclones ni igwituka no rugame ringi ta Kristiano. Let us learn to be flexible. Tutuike flexible. Tukahota kuadjust. Ria kwagea na maundu. Tukahota gucenjia ona mikarire itu. Tukahota gucenjia ringi ona mirire. Tundahota kwirwa mugate ni ukurema. Uwonagire biu sasa. Tukama kiu kingi kana ni ukureka na utikurika. No, we learn to be flexible. Ucenjie ni undu wa circumstances kana maundu maria maroka utigatuike wa kwiyumia na watuika flexible thiini wa muturire ni ugwota kuthi wega maundu-ini maku na njira njega tutuike flexible na tukahota kuadapt na tugatuika open minded meciria maitu matigatuike tunyitite o undu umwe o uria tuwi. Let us listen around iki kirathi na mbere na Ngai ni agutwe ugi tuote gucenjia ugaruruka tondu tungiumia muno ta mutamaio ni ukunwo ni guo cia gukuthi ni iyukanire ciukaga no itume unike koguo ni gakuthikiria wega na kwira Ngai akwe ugi na aguteithie thiini wa muturire nigetha matua maria uratua ni uraigua na uria urona utue matua mena ugi tondu weka uguo watuika flexible wahota gwika ta mukindu ta bambu warani kumbend na gukirira ni ugwota kunina stress ndio na gikukiaga stress niki no ni ugwota kunina stress na ni ugwota gutako problems kana mathina maria twina mo kana maria mekuo Ngai ni gukwe ugi wa gwika maundu macio na njira njega na ni ugwota gukura na ni ugwota kutherema Ngai eko nawe ona thiini wa miaki iria rikuo iukanie cioka Ngai ari amwe nawe na ni ukutherema na maundu maku ni mekwagirira na ni ukuthii ukurite wega amwe na nyumba yaku ni urathimwo. Koguo muthenya wa Father's Day arume muririkane mwathani ari amwe na inyui atumia muririkane Ngai aratwira ona twagira thiini wa mwaki ona kana mai-ini guti undu magatwika tumwiyokete tumwiyoke makiria na tumwende na tumuturire thiini wa Ngai witu na Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Niteine wa Yesu na bire kutenya ihinda riega ria kurehe gicunji gitu kia muhothi wa kwiyendera ndakaire Jehova akiatongoyo muingi ma utonga wakwa muingi wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma kana ta ndaiganĩire ngayũ heanaga gũkena Jehova Tigane
tumani ningeporirikana Ngai wakwa biashara indo ciothe ciumaga kũrĩ we ithe witũ wa igũrũ, na ici nĩ imwe iria ithe witũ wa igũrũ ũtũrathimĩte nacio Mwathani. Ithe witũ nĩ twaririkana gũka na nĩgetha tũcokie ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩ ũratũrathimire mawĩra-inĩ maitũ marĩa mothe tũrarutaga. Ĩtĩkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani gĩtĩkĩrĩke harĩ we Ngai, na nĩ tondũ wakĩo Mwathani twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ Mwathani, tũkonaga cia gwĩteithia na cia kũrehaga nyũmba-inĩ yaku Mwathani, ona cia gũteithagia arĩa angĩ Mwathani matehotete matũũra-inĩ maitũ. Ngai ĩtĩkĩra nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ gũtũrathima rĩngĩ Mwathani. Iyũkia igongona rĩrĩ Mwathani, na wamũranie ici na iria ingĩ ciothe ithe witũ wa igũrũ citheremie injiri yaku, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Jega siumaya kolenga Nea totana hera Moshokere ngatho. Amen. Na nĩgetha mũtungatĩri witũ atũhe kĩrathimo, nĩ twacererwo no ona kũingĩra no tũingĩrire tũrĩ acerere, no Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Mũthenya nĩ wake, tũhingie kĩrĩkanĩro gĩake, mũthenya ũyũ tuĩke mwamũre. Mũtungatĩri heana kĩrathimo. Thank you. Nĩ ingĩagweta kuma ndaritaya ta mũtungatĩri. I'm not tired. Nĩ ndanjirie kũruta wĩra ũngĩ. I am a mediator. Ndatuĩkire mũteithũrani. Mwĩ Jesũ augire arĩa matuĩkaga teithũrani magetwo ciana cia Ngai. I admire that kuma Matthew. Na I'm a mediator certified. Na ndi accredited na kuruta wĩra ũcio igoti-inĩ rĩa Milimani, Nairobi, na Kiambu, na Embu, na Chuka. Koguo mwaigua mũndũ ũkwenda gũteithũranwo,
mwire kwina mundu uruta wira ucio no ngiteithiriria to settle disputes kana to resolve conflicts. Koguo muoere ucio niguo wira nyambitie kuruta. Mutikariganirwo Ken ni aramwita to nionete mundu ekwenda gwikira rori kiara nigetha ahote gutuika mundu murumeki. Koguo mwitikire twamurire twarikia tukutane pale nyuma. Tuoye tugucokeria ngatho mwathani uri ingi nigo twa ukiririria wa guikarania amwe na kuthoma mu mwathani amukira ngatho citu nitikire maundu maria mothe tuthomete matuike mbeo ya ndotagathira thiini wa ngoro citu tugakirathimo thiini wa family citu na thiini wa miturire itu yothe. Mwathani aro murathima aro mutu indo cia thayo wake aria ena rumena twande wendo aria ena wiru ukiraniri aria ena rugiti uiguano na aria ena nganja uyokano na aria ena kuraninya kirigiriro aria ena nduma utheri na aria ena kieya gikeno ndo tha ciaku na cia goro waku mwega o thiini wa Jesu Kristo mwathani witu. Mwathani amurathime na mwekinywa kiega kina kirathimo giake. Nĩngwĩoka ũthakame na ũthiku wa Mwathani, ndingĩoka rĩĩtwa rĩngĩ ta rĩa Mũhonokia witũ. Ndĩndĩhatĩte igai kũndũ kũngĩ ũgwati kũndũ kũngĩ Oh,